Hi guys, tata wanyu wa Ngogoyo nĩ acokereria oro rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhana atĩa? Nĩ ndĩmũmicĩte mũno na nĩkĩo ndoka nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe mũrĩ, mũrĩega na Ngai nĩ amũmenyereire, ona niĩ Ngai nĩ amenyereire na akanjĩka maũndũ mega. Ndĩrenda kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũyũ ĩrĩa ndĩrenda kũrehe. Ndĩrenda kũrehe tabarĩra ĩrĩkũ? Ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa nĩkĩ kĩrehaga conflicts thĩinĩ wa mĩciĩ, njũkanĩrĩro, ũkona andũ nĩ mokanĩrĩire, mũthuri na mũtumia nĩ mokanĩrĩire, na nĩ ndĩrenda mũthikĩrĩrie video ĩno mũno mũno mũno, mũmĩthikĩrĩrie mũtegete matũ nĩgetha mũmenye maũndũ maingĩ marĩa marehaga njũkanĩrĩro, conflict thĩinĩ wa mĩciĩ, makarehe nginya maũndũ metagwo rũmena na ndigano. Nĩ maũndũ marĩkũ maya marehaga? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ andũ aingĩ haha nĩ andũ mena mĩciĩ, na onokorwo ndũrĩ na mũciĩ nĩ ndĩramenya Ngai nĩ arĩkũhe mũciĩ. Koguo nĩ wega ũmenye nĩ maũndũ marĩkũ maya macũngagĩrĩria ũkona bamĩrĩ nĩ yaharagana, ũkona mũthuri na mũtumia rĩ nĩ mehũgũranĩra, mũndũ nĩ ahũgũkĩra ũrĩa ũngĩ, ũkona mũthuri na mũtumia rĩ nĩ makinyire handũ ha kũragana. Nĩ maũndũ marĩkũ maya mokaga magatũma andũ meke maũndũ ta maya? Mũndũ ũrendete ũkoya kahiũ ũkamũthecanga, mũndũ ũrendete ũkamwĩkĩrĩra kĩndũ kĩũru irio-inĩ, mũndũ ũrendete ũkoya rũhiũ ũkamũtinangia, mũndũ ũrendete ũkamũmundĩria nyũmba mũgakua mũrĩ othe nginya ciana. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma kana matũmaga maũndũ ta maya mahanĩke? Ĩyo nĩyo topic ya mũthenya wa ũmũthĩ, na kuma mũthĩ ngũthiĩ ngĩgarũragĩra topic, ngĩgarũragĩra topic, ngarehe ngũrehe topic cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Koguo rĩ, rũmĩrĩra channel yakwa na nĩ ngakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa mũrarũmĩrĩra channel yakwa. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Koguo ĩyo nĩyo topic ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ngũ introduce, nĩkĩ kĩrarehe conflicts kana gĩkarehe maũndũ macio, ndigano, njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩkĩ kĩrarehe maũndũ macio mothe? No itanambĩrĩria, oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana naniĩ, ĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra channel yakwa, na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. O harĩa hothe ũrĩ, wĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire, ndũkae kwenyenya mĩtambo, ikara oro haha, wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Ũcoke ũteng'ere kũrĩa kwa YouTube, ndĩna channel ĩretwo Pendo TV ĩrĩa ndĩrarehe ndũmĩrĩri ici na njĩra ya Gĩthweri. Koguo onakuo kũrĩa rĩ, teng'era kuo ĩ, nĩgetha wĩrorere maũndũ marĩa ndĩreka, atĩ maũndũ marĩa ndĩrarehe. Ona oro rĩngĩ wĩtĩkĩre gũ share, kũ like na gũ subscribe. Njoke ndĩmũririkanie atĩrĩrĩ, nĩ wega ũkĩrorera video rĩ, ũkerorera video ũkĩrĩkagĩrĩria. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, we wĩna thĩna wa arthritis, we wĩna thĩna wa libido, we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, wĩna thĩna wa pressure, we wĩna thĩna wothe wa mwĩrĩ ũragũthumbũra, Grass International nĩ tũkũreheire ndawa iria citeithĩrĩirie andũ aingĩ. Nĩ tuonete andũ aingĩ makĩhona, tũkona andũ aingĩ magĩteithĩka. Ndawa ici nĩ tũcitũmaga, nĩ tũtũmaga Isiolo, tũgatũma Eldoret, tũgatũma Kitale, o kũrĩa guothe ũngĩenda ndawa ici cigũkinyĩre rĩ, nĩ tũtũmaga kũu guothe. Koguo ũgwĩka atĩa? Kinyĩra tata wa Ngogoyo, namba yakwa ya thimũ ĩ hau, ũhũrĩre thimũ, ũnyandĩkĩre message, na ndamĩona rĩ, nĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũgũcokeria. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ongĩkorwo video iria njoyaga citigũkenagia rĩ, please ndũkerorere video cia tata wa Ngogoyo. Handũ ha kũrumana na gũtiga itumi rĩ, ongĩkorwo nĩ ũramenya video ciakwa itigũkenagia, ta atumia, atumia ndiũĩ nĩkĩ tũranagia, ongĩkorwo nĩ ũrona video ciakwa citiragũkenia rĩ, to mũhaka ũthikĩrĩrie. Scroll up, thiĩ kũrĩ video ĩngĩ ĩrĩa ĩgwĩka atĩa? Ĩrĩa ĩgũgũkenia handũ ha gũtiga irumi hau. Karibuni sana, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ, o toguo ndauga atĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria ũhoro wa nĩkĩ kĩrarehe conflicts thĩinĩ wa mĩciĩ. Maita maingĩ nĩ ũrathikĩrĩria ũkona mũthuri nĩ aikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko, no nĩ hakinya handũ nĩ meka atĩ nĩ matigana na mũtumia wake. Mũtumia nĩ akirĩrĩire mũthuri wake, no ũkona nĩ makinya handũ nĩ meka atĩa? Nĩ matigana. Ũkona mũthuri nĩ oraga mũtumia wake. Nĩ andũ aingĩ mũno tuonete magĩka maũndũ ta macio. Ũkona mũthuri nĩ acinĩra ciana nyũmba na mũtumia, othe mageka atĩa? Othe magakua. Nĩ maũndũ marĩkũ mararehe conflicts thĩinĩ wa mĩciĩ? Ũndũ wa mbere ũrĩa ũrarehe conflicts thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kĩ? Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩrarehe maũndũ ta maya thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ lack of sex. Mũtumia ũkaima mũthuri waku sex, mũndũrũme ũkaima mũtumia waku sex, yani gwĩka atĩa? Kwaga gwĩkana. Mũthuri hĩndĩ ĩrĩa warega gwĩka mũtumia waku, nawe mũtumia hĩndĩ ĩrĩa warega kũhe mũthuri waku, ũndũ ũcio nĩ ũracũngĩrĩria mũno ndigano, njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũracũngĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tondũ we mũtumia hĩndĩ ĩrĩa waima mũthuri waku, atĩ mũthuri waku athiĩ gũkũhutia ũmũgũthaga na kĩgokora, mũtumia athiĩ gũkũhutia nawe nĩ kũmũgũtha ũmũgũthaga kana ũgeka atĩa, ũkamũgũkĩria njina nĩgetha ndakae gwĩka atĩa, nĩgetha ndakae gũgũkinyĩra. Ũndũ ũcio kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ makĩgerana ngero nĩ tondũ wa maũndũ ta macio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aima mũthuri rĩ, mũthuri eihũragĩria ageciria mũtumia wake nĩ areka atĩa, mũtumia wake nĩ araumagara nja na nĩ arathiĩ gwĩka atĩa, nĩ arathiĩ kwĩhiũhĩria na nja. Koguo mũthuri rĩ, akanyitwo kĩ? Akanyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo marakara. Na hĩndĩ ĩrĩa anyitwo nĩ kĩndũ gĩtagwo marakara rĩ, na mwambe mũririkane atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũrũme, mũndũ wĩ wĩiru ta mũndũrũme. Mũndũrũme nĩ arĩ wĩiru mũno. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga, ta rĩu mũndũrũme no aumagare na nja na athiĩ ekane na nja, na mũtumia amuohere. Na arũme arĩa me haha mekwĩrorera video ĩno no nyende mũnjĩre, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia angiumagara na nja mũthuri wake amenye ndangĩmuohera, no mũndũrũme angiumagara ona athiĩ maita maigana, mũtumia nĩ okaga ageka atĩa? Mũtumia nĩ okaga akamuohera. Arũme nĩ marĩ ũiru mũno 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 na endwa ao a mũthemba ũyũ wa mũhĩrĩga wa Sarah, kana mũndũ ta tata wa Ngogo, arũme nĩ marĩ ũiru mũno na atumia ao. Na nĩkĩo wonaga maita maingĩ mũndũrũme ambĩrĩria kũimwo nĩ mũtumia wake, mũtumia arega na kamee, mũtumia arega gũkoma nake, mũndũrũme ũyũ endaga gwĩka atĩa? Kwĩihũrĩria atĩ mũtumia wake nĩ araumagara na nja, mũtumia wake nĩ ambĩrĩria kũrũra, mũtumia wake nĩ arahũra ũmara. Koguo ekaga atĩa? Amĩkaga sure ekũmwĩka ũndũ atageka atĩa, atakariganĩrwo. Ona ũkona aingĩ nĩ mareka atĩ mũndũ nĩ eheria mũtumia wake nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo wĩiru. Koguo we mũtumia hĩndĩ ĩrĩa waima mũthuri waku, mũthuri nĩ anyitagwo nĩ marakara ma naihenya mũno, na ũkona nĩ akinya handũ ha gwĩka atĩa, ũkona nĩ akinya handũ ha kũgera ngero ta ĩno, tondũ nĩ agwĩciragĩria akamenya ũngĩkorwo ũũ ndarahe rĩ, ũngĩkorwo ndarakoma nani rĩ, kwaga gũkorwo hena mũndũ arathiĩ gũkoma nake. Mũtumia nake hĩndĩ ĩrĩa amenya mũthuri wake nĩ ambĩrĩria kumagara na nja kana nĩ arehiũhĩria na nja rĩ, mũtumia nake nĩ gwĩka ekaga atĩa, nĩ omagĩrĩria no nĩ hakinyaga handũ akona ndekũmĩrĩria, ũkona mũtumia nĩ eka atĩa, mũtumia nĩ oya tũmĩrigo twake nĩ eka atĩa, nĩ aumagara. Koguo rĩ, sex rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe, ndamũrano nĩ ũndũ ũngĩ ũmwe kana gwĩkana gũtũmaga conflicts cingĩhe thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũtũmaga conflicts cingĩre thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo pressure ya in-laws. Gũtirĩ andũ oru ta in-laws, ndinauga nĩ in-laws othe, no nĩ kũrĩ in-laws mangĩgũthigitha nginya wage thayũ. Mũtumia nĩ ũhikire, in-laws magũthigitha, magũthigitha gwaku matikauma, sisters cia mũthuri citikauma gwaku, aciari nĩ mokire mamu wanyu nĩ okire gũikara gwaku. Ta ithuĩ atumia nĩ tũrĩ mĩtugo ĩyo mũno, ndathiĩ kwa mwana wakwa, ndirauga nĩ ũru gũcera kwa mwana waku, no ona ũgĩceraga kwa mwana waku rĩ, at least thiĩ mũthenya ũmwe ũmageithie, na to mũhaka ũthiĩ, onao no moke gwĩka atĩ, no moke gũkũgeithia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mahikania rĩ, mahe chance yao ya gwĩka atĩ, ya kwĩyaka. We wĩ mũciari nĩ weyakire, we wĩ mũciari nĩ warũgamirie mũciĩ waku, nĩ werũgamirie wĩ ta mũndũ, ũkĩrũgamia nginya bamĩrĩ yaku. Tigana na ciana nacio ciĩke atĩa? Tigana na ciana nacio ciĩrũgamie. Ta rĩu ithuĩ atumia nĩ tũrĩ mĩtugo, ũkona ndathiĩ kwa mwana wakwa, ũkona mũndũ nĩ athiĩ kwa mwarĩ, aikare kwa mwarĩ aikarage nginya mĩeri 6, ũkarigwo atĩrĩ, mũndũ ũyũ tondũ nĩ oka kwa mwarĩ rĩ, aikara mĩeri 6 nĩkĩ areka? Atigĩte mũthuri wake gĩcagi, nĩ oka gũikara kĩ? Nĩ oka gũikara kwa mwarĩ. Woka gũikara kwa mwarĩguo gwĩka atĩa? Mũndũ ũcio rĩ, ena mũthuri, na ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwaigua nginya rũgano atĩ mũthuri, mwarĩguo kũrĩa ahikĩte nginya mũthuri waku nĩ arenda gũkoma nawe, nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ ũtindaga hau ũmaikarĩrĩire. Koguo rĩ, mũthuri akona atĩrĩrĩ, ona ũyũ ũgĩũkire haha rĩ, tokorwo nake nĩ arenda gwĩka atĩ, tokorwo nake nĩ arenda ndamũrano. Koguo aka end up gwĩka atĩ, aka end up kwĩhiũhĩria nawe. Ũcio nĩ mother in law. Ũkona sisters in law, brothers in law, othe nĩ mohire mĩrigo, nĩ mekire atĩ, nĩ mokire. Koguo ona bamĩrĩ ĩno rĩ, ũkona ndĩrĩ na kĩ, ndĩrĩ na space. Mũtumia rĩngĩ nĩ arenda gũkenia mũthuri wake ũrĩa kwagĩrĩire, no in laws nĩ marangiria, ndangĩhota gwĩka atĩ, ndangĩhota kũmũkenia ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthuri rĩngĩ nĩ arenda gũkenia mũtumia wake ũrĩa kwagĩrĩire, no ndangĩka atĩ, ndangĩhota. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa ũrĩa in-laws mokire kwa wĩingĩ. Ũrĩ waigua atĩ nginya ona mũthuri nĩ akomire na sister ya mũka. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ wa maũndũ ta maya mwathi kũmaikarĩrĩra ake. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩa wĩkaga atĩ, ũrĩa ũtũmaga bamĩrĩ ciharagane, nĩ tondũ nĩ ũkĩrehire andũ anyu, ũũ nake nĩ arehire andũ anyu. Koguo inyuothe mweka atĩ, inyuothe mũikare gũkinyage nginya mũtirĩ na kĩ, mũtirĩ na privacy. Mũthuri akĩingĩra bedroom aracemania na sister ya mũka, akiuma bedroom maracemania atĩa ũguo? Mũthuri nĩ aingĩrire bathroom, nĩ kuma arauma eyohete taurũ, maracemania na sister ya mũka ena taurũ. So ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũreka atĩa, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria conflict thĩinĩ wa kĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria wagagu mũingĩ thĩinĩ wa mũciĩ. Na niĩ no ndĩmũhoe atĩrĩrĩ, ongĩkorwo nĩ gũcera rĩ, cera kwene wĩna mũbango, ti gũtindaga thaa ciothe nĩ ũthire kwene. Cera kwene onokorwo nĩ thikũ 2, ũcoke ũthiĩ kũrĩa ũreka atĩ, ũcoke ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, tiga gũka gũikarĩrĩra andũ arĩa angĩ. Ũndũ wa gatatũ ũrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria ũrehaga conflicts thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca. Mbeca nĩ njega mũno na gũtirĩ mũndũ ũtendete mbia. Ona niĩ tata wa Ngogoyo nĩ nyendete mbeca mũno, no mbeca nĩ kĩndũ kĩrehaga ndigano mũno thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩ tondũ wa kĩ? Niĩ ndĩ mũtumia nĩ ndĩrathũkũma, mũthuri nĩ arathũkũma. Mũthuri ũkorire nĩwe ũkuire kĩ, ũkuire burden ciothe. Mũtumia rĩ, mbeca ciake nĩ cia gwĩka atĩa? Mbeca ciake nĩ cia gwĩka maũndũ make na kũu nja. Na haha nĩho tũrakinya, ũkona mũtumia nginya nĩ akire nyũmba na agakomborithia nginya mũndũrũme, mũthuri wake, nyũmba ĩyo, akamwĩra rent mararĩha, no nyũmba ĩno ĩrarĩhwo rent rĩ, nĩ yake? Nĩ ya mũtumia. Mbeca ciracũngĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ kwaga gũkorwo na mũbango mwega wa mbeca, atĩ mũtumia ona mbeca rĩ, ndangĩũka maikare thĩ na mũthuri wake amwĩre atĩrĩ, "Sweetheart, niĩ rĩ, ndĩna ciringi 100,000." Nake mũthuri amwĩre atĩrĩrĩ, "Ndĩna ciringi 200,000. Mbeca ici nĩ tũikare thĩ tũcibangĩre, tũmenye ũrĩa cingĩka atĩ, tũmenye ũrĩa tũngĩka nacio." Ũkona rĩu rĩ, mũtumia nĩ arenda gwĩka atĩ, nĩ arenda kũhitha tũbeca twake, mũthuri ahinyĩrĩrĩkire na school fees, mũthuri ahinyĩrĩrĩka na kũgũra irio nyũmba, mũthuri ahinyĩrĩrĩka na gwĩka atĩ, na kũrĩha nginya nyũmba, na wone mũthuri no arahinyĩrĩrĩka tondũ mũtumia nĩ aramwĩra, "Nĩ ndĩrenda ũhe mbeca cia gũthiĩ gũthondekwo njuĩrĩ." Ũkona mũthuri nĩ akuithirio mĩrigo mĩingĩ mũno. Koguo mũthuri agakinya handũ akona atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ areka atĩ, gũtirĩ kĩndũ arahota gwĩka atĩ, gũ save. No we mbeca ciake rĩ, mũtumia rĩ, mbeca ciake nĩ ciake. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrarehe conflicts mũno thĩinĩ wa kĩ, thĩinĩ wa mĩciĩ. Na niĩ njugaga andũ mendanĩte rĩ, ti ũru ũngĩkorwo mũthuri nĩ wendete mũtumia na mũtumia nĩ akwendete, ũka na mbeca ciaku cigĩrĩre metha-inĩ. Njĩra, "My dear, niĩ nĩ ndoka na ciakwa nĩ ici, nawe ciaku nĩ ici. Ici rĩ, ũrenda tũcibangĩre atĩa, kana ũrenda twĩke atĩa na mbeca ici?" As long as nĩ ũtuĩte itua kũu nĩ ũgũikara, reke marriage yage gũtuĩka a one sided what marriage, atĩ mũndũ ũmwe nĩwe ũrahinyĩrĩrĩka. Reke andũ meke atĩ, reke andũ mateithanie gũkua mĩrigo, tondũ mĩrigo ĩno nĩ mĩingĩ mũno, ndũngĩrekereria mũndũ ũmwe. Na nĩkĩo ũrona nginya arũme nĩ marakinya handũ ũkona mũndũ nĩ athiĩ nĩ agũra ndawa, nĩ eka atĩa, nĩ anyua, tondũ akuire marũni, akua marũni na ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia gwĩka atĩa, kũrĩha marũni maya. Nĩ ararĩha marũni, nĩ arathurĩtwo na nĩ egũtahwo, ena ciana cukuru, mũtumia nĩ aramũgia, nĩ ararĩha nyũmba. Mũndũ ũcio aka end up gwĩka atĩa? Aka end up kwĩyũraga, kwĩruta muoyo. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha eherere maũndũ maya. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrarehe conflict thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ kĩndũ kĩretwo ũreri. Ũreri nĩ ũndũ ũngĩ ũrarehe conflict mũno thĩinĩ wa mũciĩ, wa mĩciĩ. Ta rĩu niĩ tata wa Ngogo, niĩ ngĩrerwo nĩ harĩ ũrĩa ndarerirwo, mũthuri wakwa rĩngĩ akĩrerwo nĩ harĩ ũrĩa arerirwo, ũcio ũngĩ akĩrerwo nĩ harĩ ũrĩa ekire atĩ, nĩ harĩ ũrĩa arerirwo. O mũndũ nĩ arerirwo na kĩ, na njĩra ya gwake. Nĩ kũrĩ andũ marerirwo na mĩtugo mĩega na nĩ kũrĩ andũ matarerirwo na mĩtugo mĩega. Rĩngĩ niĩ nderetwo na mĩtugo mĩega, ndoka kũrĩ mũthuri wakwa, mũthuri wakwa korwo ndarerirwo na mĩtugo mĩega. Koguo rĩ, mĩtugo ĩrĩa arerirwo nayo rĩ, rĩngĩ nĩyo arenda twĩke atĩ, arenda tũrere ciana citũ nayo, no naniĩ nĩ ndĩrarega, tondũ ndĩrenda twĩke atĩ, tũrere ciana citũ na mĩtugo ĩrĩa ĩrũngĩrĩirie. Koguo nĩ wona parenting ĩkarehe kĩ? Ĩkarehe thĩna. Tondũ niĩ ndĩrenda kũ parent ciana ciakwa na njĩra njega, no nake mũthuri rĩngĩ nĩ areka atĩ, mũthuri rĩngĩ ndarenda. Wamũhotoka rĩngĩ gwitũ rĩ, gwitũ twarerirwo na kĩndũ gĩtagwo njohi, mbara na ndũũ, na ũkona rĩngĩ rĩ, parenting yakwa na ciana ciakwa rĩ, ũrona maũndũ marĩa ndarerirwo namo rĩ, nĩmo ndĩrenda gwĩka atĩ, nĩmo ndĩrenda kũ introduce. Koguo ũkona andũ aya erĩ rĩ, matirahota gwĩka atĩ, matirahota kũ parent na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũkona nginya ona nĩ hakinya heka atĩa, nĩ hakinya nĩ maikanĩria moko, tondũ niĩ ũrĩa ndĩrenda rĩ, tiguo mũthuri wakwa areka atĩ, tiguo mũthuri wakwa arenda. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũrarehe conflicts mũno thĩiniĩ wa mĩciĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwarĩrĩria ũrĩa ũrarehe conflicts thĩiniĩ wa mĩciĩ nĩ arata. We wĩ mũndũrũme nĩ wahikanirie no ndũkauma ndundu-inĩ ya arata arĩa mwatũraga nao mwĩkaga maũndũ maganu. We wĩ mũtumia nĩ wahikire no ndũkauma gatagatĩ thiriti-inĩ ya airĩtu arĩa mwatũraga nao mwĩkaga maũndũ matagĩrĩire. Koguo ũkona arata aingĩ we nĩ wahika, kũrĩ mũndũ ũtanakenera kĩhiko gĩaku atĩ tondũ nĩ wahika wehera. We nĩ wahikania no kũrĩ mũndũ ũtanakenera gwĩka atĩ, ũtanakenera nĩ wahikania. Koguo rĩ, andũ aya mwacemania nao matũraga mamwĩkaga atĩ, matũraga mamũheaga matũhũhũ, ũkerwo ũrĩa mũtumia waku arĩ mũru, mũthuri waku nĩ mũru, ĩĩ akoragwo na ng'ania, ekaga ũna, we ndũrĩ na ũma wa ũhoro ũcio, no tondũ nĩ waheo ũhoro rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũgwĩka atĩ, nĩguo ũkũũrehe, nĩ wanyita ũndũ ũrĩa arata mareka atĩ, ũndũ ũrĩa arata marakwĩra. Handũ ha ũthikĩrĩrie ũrĩa mũthuri waku arakwĩra, handũ ha ũthikĩrĩrie ũrĩa mũtumia waku arakwĩra, we ũgakorwo nĩ ũkumĩtie arata mũno na ndeto cia arata ũrĩa megũkwĩra gũkĩra ũrĩa ũngĩkumia mũtumia waku kana mũthuri waku. Arata nĩ andũ amwe maracũngĩrĩria ndigano ya mĩciĩ mĩingĩ, na ũthuthurie wone arata nĩ macũngagĩrĩria. Ta rĩu no ũkorwo rĩngĩ we mũtumia rĩ, nĩ wahikire na ũtũraga ũrehaga mũrata waku gwaku, mũrata ũcio akaendi gwĩka atĩa, akaendi gũkoma na mũthuri waku ũtekũmenya, magakoma nake na amũhe ũru waku, na we ũgatigwo matawa-inĩ mũrataguo athiĩ onake. Koguo rĩ, arata rĩ, nĩ andũ angĩ mararehe kĩ, mararehe conflicts thĩiniĩ wa mĩciĩ, na nĩ wega kũmenya mũrata wa ma na mũrata wa maheni. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrarehe conflicts thĩiniĩ wa mĩciĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩa, nĩ kĩndũ gĩtagwo infidelity. Infidelity nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo waganu. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme wambĩrĩria kwagana na nja, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wambĩrĩria kwagana na nja, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũracũngĩrĩria conflict mũno thĩiniĩ wa mĩciĩ. Tondũ o ta ũguo ndauga mũthuri ndangĩenda kũigua mũtumia wake nĩ aragana na nja, nake mũtumia ndangĩenda kũigua mũthuri wake nĩ aragana na nja. Koguo rĩ, infidelity ĩrĩa mũtumia amenya mũthuri nĩ araumagara na nja rĩ, nake mũtumia amenya rĩ, what do you expect? Expectation ĩrĩa ũngĩ expect rĩ, nĩ kũ expect atĩ mũciĩ ũyũ ndũgwĩka atĩa, mũciĩ ũyũ ndũngĩrũgama, tondũ gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩka atĩa, gũtirĩ mũndũ wendaga gũtukanĩrio wendo. Koguo infidelity nĩ ũndũ ũngĩ ũracũngĩrĩria ndigano thĩiniĩ wa mĩciĩ. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwarĩrĩria haha ũrĩa ũracũngĩrĩria conflicts thĩiniĩ wa mĩciĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo expectation. We wĩna expectations cirĩ igũrũ mũno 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 mũno, nĩ ndahikĩra mũthuri wakwa ĩ, koguo expectations ciakwa rĩ, niĩ ndĩrenda anjige kĩrathi kĩngĩ kĩa igũrũ mũno, na mũndũ ũyũ kĩrathi kĩu ũrageria gũkinyĩra ndangĩka atĩ, ndangĩgĩkinyĩra. Rĩngĩ we wĩ mũirĩtu ũramenyerete gũikara maica ma igũrũ mũno, no ũmenye haha nĩ wahika nĩ mwoka nĩ mwanyitana na mũndũ ũngĩ, nĩ mwambĩrĩria ũreri. Koguo kĩrathi kĩrĩa ũraikaraga rĩ, ũngĩkorwo mũthuri waku ndehotete gũgũkinyia kĩrathi kĩu rĩ, no mũhaka wĩke atĩa, no mũhaka ũcoke na thĩ, nĩgetha mũhote gwĩka atĩa, nĩgetha mũhote gũtwarana nake. Koguo rĩ, we wona wahika rĩ, ũrakorwo wĩna expectations nene mũno, mũrataguo tondũ nĩ aragũrĩirwo ngari rĩ, ona niĩ ndĩna expectation mũthuri wakwa nĩ egwĩka atĩa, mũthuri wakwa nĩ ekũngũrĩra ngari, ndĩna expectation mũthuri wakwa rĩ, nĩ ekũni provide ĩra kĩrĩa gĩothe ndĩrenda. Reke ngwĩre, no ũkorwo wĩna high expectations, na wona wakinya kũu rĩ, expectations icio ciaku ciĩke atĩa, cithire, nĩ tondũ wa kĩ, nĩ tondũ mũndũ ũrĩa mwanyitana nake rĩ, nĩ mũndũ rĩngĩ ndangĩhota nĩ gwĩka maũndũ macio, kana onokorwo no ahote gwĩka rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa aramba kũhe priority. Na athuri nĩ marĩ tendency ĩyo mũno, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa athuri mekaga atĩa, mambaga kũhe priority. Koguo ũngĩkorwo we ũrathire hau wĩna expectation atĩ nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ mũna rĩ, ũkona ũndũ ũcio nĩ weka atĩa, ũkona ũndũ ũcio nĩ warega gwĩka atĩa, nĩ warega kũhinga, ũkũ end up gwĩka atĩa, kwenderio na gũkũ nja, ũthiĩ ũgĩcire na gũkũ nja nĩkuo kwega rĩ, ũkore na kũu nĩkuo wĩke atĩa, nĩkuo kwĩhĩre, na hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ wĩkire atĩa, nĩ ũthũkirie mũciĩ waku. Koguo macio no maũndũ mamwe ma mamwe marĩa mararehe conflicts thĩiniĩ wa mĩciĩ, na nĩ wega mũno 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 tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩiniĩ wa mĩciĩ, nĩgetha tũgirĩrĩrie maũndũ maya matikae gwĩka atĩa, matikae kũnina mĩciĩ itũ. Ngwĩciria nĩ harĩ mũndũ Wateithĩka, nĩ harĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria video ĩno nĩ egũteithĩka. Oro rĩngĩ ndĩmũririkanie, niĩ ndĩmũrehagĩra tabarĩra iria ndĩramenya nĩ cikũmwaka, iria ciramenya nĩ cikũmũrũgamia, na ngakena mũno nĩ tondũ nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrũgamĩte, nĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩngĩrathirire, no Ngai nĩ amĩrũgamĩtie kũhĩtũkĩra channel ya Tata wa Ngogoyo na topics iria arehaga. Nĩ andũ aingĩ mũno mahoneire haha, ũkona mũndũ nĩ eitũrũra harĩ niĩ na ngoro yake ĩkahona, ũkona mũndũ nĩ anjarĩria na ngamũteithia ũrĩa ngũhota na ngoro yake ĩkaiganĩra. Koguo nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaria haha rĩ, ndiagaga o mũndũ ũmwe, erĩ, atatũ mekũ respond, makahũrĩra thimũ, makanyandĩkĩra comments, makanyandĩkĩra text WhatsApp, na ngakora nginya WhatsApp yakwa nĩ overwhelming messages iria itangĩhota gũcokia ciothe. So nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu naniĩ. O toguo ndauga nĩ niĩ wanyu Tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N, na ngũkinyia haha mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩmwendithĩrie mũthenya mwega wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Oro rĩngĩ ndĩkũririkanie ndũkariganĩrwo gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na thĩinĩ wa channel ya Pendo TV, tondũ kũu onakuo nĩ ndĩrarehe ndũmĩrĩri ici na njĩra ya gĩthweri kana na rũthiomi rwa gĩthweri. Njoke ndĩkũririkanie we wĩna thĩna wa low libido, erectile dysfunction, we wĩna mathĩna macio mothe, arania na Tata wa Ngogoyo na wona waranĩria naniĩ, kĩhonia kĩ hakuhĩ nawe. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom.